Nĩ ndakwĩria mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe tũthiĩ na mbere kũmanĩrĩria tũgĩkĩranaga hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana, na tũrarora imenyithania iria Ngai atũheaga cia maũndũ marĩa aratwĩkĩra. Ngai ataneka ũndũ nĩ aheanaga imenyithia. Ngai akoragwo mwĩhokeku nĩ akũheaga science, agakwĩra atĩ ona wona sign ici ũmenye he ũndũ wĩ hakuhĩ gwĩkĩka, na wathingata sign icio Ngai thĩinĩ wa ũhokeku wake ageka ũndũ ũcio ũramwĩhokera. Nĩkĩo tũreyũria atĩrĩrĩ, nĩ imenyithania rĩrĩkũ Ngai atũheaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ? Amenya ona Jesũ nĩ augire rĩrĩa arutwo mamũrire tũkamenya atĩa wĩ hakuhĩ gũka tondũ watwĩra nĩ wathiĩ na nĩ ũgacoka. Akĩmera rĩrĩa mũkona nĩ gwekĩka ũũ, kwagĩa na haro, mbara, airigithia, no atuĩka nduma, ĩna maũndũ ta macio, mũkamenya atĩ gũcoka kwamũrwo mũndũ gũkuhĩrĩirie o ta mũromo-inĩ. Ũguo nĩ kũrĩ signs iria Ngai aheanaga, na ithuĩ tũrauria atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mwaka witũ wa recovery, nĩ sign irĩkũ Ngai aratũhe nĩgetha tũmenye atĩ ti therũ nĩ tũkũrikava, nĩgetha angĩkorwo sign ici itironekana rĩ, no ũnjĩre aca, rĩu niĩ ngwĩciria reke pasi ũndũ mwerũ, ndĩhoke Ngai nĩ ũndũ mwerũ ũyũ, tondũ rĩu rĩ recovery ĩno ndirona ĩgĩũka. Amen. Nĩ twĩkaga summary ũmũthĩ ya maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩrora kiumia kĩu gĩothe, na nĩ tuonire ũndũ wa mbere wa kuonithania atĩ he ũndũ Ngai areka nĩ renewed grace. Ngai nĩ akũheaga grace ya gwĩka ũndũ ũrageragia gwĩka hau kabere no kaigua ndũngĩhota, ũkona we ndũngĩrahotire, werwo ũrũgame mbere ya andũ, ũrarigwo nũ ũrarũgama mbere ya andũ, then all of a sudden kwĩna kĩboldness gĩkĩ wagĩa gĩa kũrũgama mbere ya andũ, kinya kanitha-inĩ ndũngĩrahotire kũruta ũira, rĩu nĩ ũrahunjia. Ĩyo nĩ kuonania he ũndũ Ngai areka, na Ngai he njĩra Ngai aragũtongoria, kwĩna kũndũ Ngai aragũtwara, no ngĩrũmĩrĩra sign icio reke ngwĩre no ũkona Ngai eka ũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Rĩu tũreyũria nĩ sign irĩkũ ingĩ tũkĩonaga nĩ tuona yo ya mbere wĩna renewed grace, nĩ ũrahota gwĩka ũndũ ũtangĩrahotire gwĩka atĩa gwĩka hau kabere, ũndũ ũrakũgiaga rĩu wĩna raithi. Nĩ tuonire Jesũ akĩhonia nyina wa mũtumia wa Petro, arĩ mũrwaru, arĩ na ũrugarĩ, no amũhonia, maandĩko makaiga agĩũkĩra akĩambĩrĩria kũmatungata, ndangĩahotire kũmatungata, nĩ amatungata. Wĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ũtarahota gwĩka hau mbere-ĩ, na kuma twĩtĩkanĩrĩria atĩ Ngai nĩ ararehe recovery kũrĩ ithuĩ mwaka ũyũ rĩ, rĩu ona ndũrĩ na thĩna wa gwĩka, ũrawĩka with a lot of ease. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, nĩ kũrĩ ũndũ ũtarĩ weciria no wĩke, then all of a sudden nĩ wakora nĩguo ũreka, we ndũrĩ weciria atĩ no ũkorwo ũkĩruga, no rĩu right now ũraruga irio andũ magakwĩra haiya we wĩna kĩheo gĩa kũruga. Nĩ harĩ kaũndũ Ngai arakwĩra, na ngĩheana example ya mũndũ tuoyaga nake, a very good brother of mine, nĩndĩremenya nĩ aroraga program ĩno ĩtagwo Kĩmani, na brother ũyũ atũraga arutaga wĩra fulani, no nĩ akoretwo agĩstruggle mũno, no rĩu out of nowhere rĩ nĩ agĩa na grace, na andũ nĩ mambĩrĩria kũmũhũrĩra makĩmwĩraga maũndũ atarĩ ageria, na twacũthĩrĩria tũkĩona atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aracenjia njĩra yake na anjia kũmwĩta njĩra tofauti. Ũguo rĩrĩa wagĩa na desire ya gwĩka ũndũ mwerũ ũtarekaga hau kabere, ndũngĩmenya ĩyo nĩ Ngai ũragũtongoria mwena ũcio nĩgetha ũrikave. We ũtũraga ũrĩithagia tũbũri ũkiugaga Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga, then all of a sudden nĩwona ngũria thũ na wagĩa na desire, wahĩahĩa mũno thĩinĩ waku ũyũ, no nginya ndũe nake ndangĩruma Ngai wakwa. Nĩ tondũ Ngai nĩarenda gũkwambararia kuma gũtuĩka mũrĩithi wa tũgondu, aragũtongoria ũtuĩke mũthamaki wa andũ ake Isiraeli. My brother na my sister, ndũkaino sign ta icio. Kaũndũ kanini Ngai areka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ndũkaino gatu kanini. Nĩ tuonire ũhoro gatu kanini atĩ maita maingĩ Ngai agĩka maũndũ makĩambagĩrĩria no nini, ndokaga nagwa na marume, ndokaga na njĩra nini, gatu kanini karĩa Eli John akĩra habu ndũthiĩ, gaka gekũneneha gatuĩke mbura nene, nĩkiura yakĩgwa na mĩtĩ, nĩguo njiguaga andũ makiuga. My brother, my sister, nĩ tũndũ tũrĩkũ tũnini Ngai areka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Tũrawĩhokaga Ngai nĩ ũkũgĩa mũndũ na nĩ ũrarigwo Ngai gwanjirie atĩa, then all of a sudden hena njama na nĩanjia gũcibairo, nĩanjia gũgũthakia, nĩ warigwo Mwathani Ngai kũrathiĩ atĩa, karĩ ũndũ mwerũ ũreka ĩni, nĩ Ngai ũreka ũndũ mwerũ, na rĩu hena ũndũ Ngai mwerũ Ngai areka rĩ, ndũkĩrika organize sign icio, kinya nĩ agwĩtĩra kahũa
Kana agwitira mbembe muthi mukarie mbembe nducokeria Ngai ngatho ni ndu akaundu gau kanini urona agika na ira ni turakionire ni wega tumenyagirire maundu maria turaigua. Ngai ndarekaga tuigue ndeto nigetha igukenie ni ndeto njega, aca. Ngai arareka uigue ndeto tondu thiini wa ndeto icio kwina recovery yaku. Mordekai igua ndeto ati ni marenda kugara muthamaki, thiwire Esther, muthamaki ni ahonoka. Ndeto icio waiguire handu igakuhonokia. My brother, my sister, ni ndeto iriku Ngai arareka uigue mwaka uyu, tondu iyo ni sign ati hena kuria aragutongoria na ni ukurikava. Ngai ndagikurathime na gwikega thengio ni kunyitana hamwe na ithuĩ kĩmeke gĩgĩothe, ona thengio nĩ ũndũ wa message ciaku cia encouragement, ona thimũ iria ũhũraga. Ngai akũrathime na gwĩke wega, na ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ituĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Reke tũhoe. Ithe wa Mwathani witũ Jesũ, nĩtũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũtũrutĩte kĩmeke gĩgĩothe igũrũ rĩgiĩ sign cia recovery, maũndũ marĩa wĩkaga na nĩgetha tũkamenya atĩ kiugo gĩaku nĩ gĩkũhinga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Teithia my brother na my sister makorwo me sensitive na grace ĩrĩa ũramahe ya gwĩka maũndũ meru, ya gwĩka maũndũ matangĩrahotire gwĩka hau kabere. Gatu kanini karĩa ũramahe nĩgetha mone ũhotani waku, ona ndeto iria marathikĩrĩria, nĩgetha mone ũhotani waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Ndamarathima thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũheana twetĩkia. Amen. Ngai akũrathime na gwĩka wega. Ndacokia ngatho na nĩndakena gwĩ kĩrathimo we ciaku ndingĩaria. Ngai ũrĩa ũtugaga arata ake agũtuge tondũ wĩ mũrata wa Ngai. Thengiũ mũno. Asante.